maria tukuharirie Inoro hwaine. Lazima tutoe Wakenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. President guthie na mbere gutetera kiroto giake gia gukuria bururi. Umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii nyingine? Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Ruto na Kalonzo kung'ethanira mbere ya kihitahitano kinene kia mwaka wa 2027. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. Advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. Nakaja kuga ugiteri ne mugashirithie hindi no ya mabura. Good. Na wega muno makiria mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri thini wa Jamhuri ona nja wa Jamhuri amukira ngeithi kuma kuri timu yothe ya mohoro ma Inoro TV. Riu turorete mambura-ine ma Christmas na mwaka mweru, tutire na uruguko turiaga ni twatindia thayo ngwihoko nawe haria hothe uri thini wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri ni watindia wega. Na riu reke gikumenyithie mohoro maria ndikitwa mohoro matinda magiethana namo. Jetagwo Kamau wa Kang'ethe na kemwaria na njira ya moko etagwo Liz Wangari. President William Ruto ni athiete na mbere na gutetera mubango wake wa gutigirira bururi wa Kenya ni wakinya gikiro kia mabũrũri maria mathiete na mbere muno thiini wa thi. Akiaria ari kaunti-ini ya Turukana hindi igongona ria gukungwira unduire wa andu a Turukana, President Ruto augite thabari iyo irambiririe muthenya wa ira thutha wa ndundu ya minister kuhitukia mubango wa kugathika kigina kia mwanya kia ukoria. Gathoni Wanjihia ni oratuhingurira mohoro maya ma Inoro hwaine. Kuringana na President William Ruto, gutire ciugo cia gukirira mibango yake ya uthii wa na mbere cikurugamia thabari yake ya gutigirira bururi wa Kenya ni wagacira. President akiuga mibango ya gukinyaniria tabarira cia ukuria bururi-ini riu ni yambirwo muthingi thutha wa ndundu ya minister kuhitukio gathiki wa kigina kia ukuria. And that is why I have developed a 1.5 trillion program ya kujenga dams katika taifa letu la Kenya. Na mulinisikia katika State of the Nation Address nikisema kati ya dams ambazo zitajengwa ni zile ziko hapa Turkana. Hiyo plan ya trilioni 5 tumeanza jana, and by next year we will be halfway. Nyinyi mnanielewa? Wengine wanasema haiwezekani, lakini mimi najua inawezekana. President uria warite ari kaunti ya Turkana akiuga mubango wa weji wa maguta mwena ucio ni gatagati ga tabarira iria igakinyanirio mwaka ukite. Na tumesema ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mlinipatia hii. Na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno ya kwamba tunataka kufika December 2026, December next year, malori yanze kutoka hapa kubeba mafuta, kwa sababu tunataka kuweka rasilimali ya Turkana County. Maya mothe President akinyiriirie mareko niguo kuhonokia Kenya aige aria maikaraga ukia-ini. Mimi nimesema ya kwamba lazima tubadilishe Kenya, and lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number 1, lazima tutoe Wakenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. President Ruto anyitanire na atongoria na muingi wa Turkana hindi ya igongona ria kiunduire riuikaine ta Tobong Lore riria rirehete hamwe mihirige itiganite iria iri rungu rwa ruriri rwa Turkana. Riri ni itena ria kenda ria mambura maya. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.
Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni mathiete na mbere na guthimana icoka cia uteti na ururu wa miario mbitikaini iria reyumba ta ya makua na mariuka kihitahitano-ini gia president mwaka wa 2027. President Ruto agitogeria ta mukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere nginya nyunjure kwa ang'ethaniri ake kuria maremetwo gukuria thengia ya guthukirwo iturwa cia utongoria kwa hinda iraya. Nake Kalonzo Musyoka nyitiriria ati nowe mutongoria uria wina rekodi ya kwaga gukuruhanio na ungumania na wina kioneki kirumu gia gukuria bururi uyu. Waweru wa Nyambura ena uthathauri uyu. Riri githurano kinene kia mwaka wa 2027 gitigarĩtie mĩeri 19 tu gĩuthi kĩambĩrĩirie kwĩyarĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president na ũrũrũ wa mĩguĩ ya ũteti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrekererio kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa meharĩrĩria ma mbĩtĩka ĩno nĩ ũira wa ũrugarĩ ũrĩa wĩ mbere. Gatagatĩ ka athimani a icoka nĩ President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arĩa manĩrĩire mĩto ya kũrika ihenya-inĩ rĩa gĩturwa gĩa president. Nimekuwa kwa uongozi miaka 50 hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Nikiwa vice president. Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? President William Ruto akiharĩria gutetera ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake, mĩto yake yakĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri ũrĩa atũngĩtio makĩria nĩ thiritũ ĩrĩa ombĩte kuma rĩrĩa thirikari ya ũrũmwe yagĩire mĩhũmũ ya muoyo, ona gũtuĩka kĩoneki gĩake gĩthingithĩtio nĩ kũmumuthũka kwa gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti gĩa kĩrĩma. Ati sababu candidate muliiba kura because ulichapa watu mukapiga bunduki mukachoma is not an indication of how popular William Ruto is in Mount Kenya region. It is not. Na tungoje tufike siku ya uchaguzi, tutawaonyesha amujui. Kalonzo nake arerahĩra kũnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mwĩhoko wa atĩ nĩ akamuonoreria ũtonga wa kura cia kĩrĩma. No kĩoneki gĩa Kalonzo kĩragĩa nduma nĩ ũcindani ũrĩa ahetwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa wĩtĩkĩrĩku wake wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria thutha wa ahũranĩri ake kũhotana iturwa cia MCA mwena wa Gĩthii. Nataka Ruto akanushe kwamba Sino Hydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo, to Kitui, to Mwingi, to Sekuru, to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa. And the internet never forgets. Mimi nataka mugoogle. Tarehe 6 December 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi, tukilaunch barabara ya Kibwezi, Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ wagi wa ũrũmwe mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro na ndemano gatagatĩ ka atongoria na arũmĩrĩri ao nĩ kĩũndũ kĩriũkĩtie mwĩhoko wa President William Ruto wa gũtetera gĩturwa gĩake na ũhũthũ mwatũka ũyũ ũrĩ mũng'ethanĩro-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kaunti 20 itinahuthira ona ndururu mibango-inĩ ya uthii wa na mbere mĩeri-inĩ 3 ya mbere ya ukinyaniria wa bajeti ya mwaka wa 2025 nginya 2026. Uhoro uyu uhithuritio ni murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakang'o akĩũria magavana gwĩkĩrĩra mibango ya uthii wa na mbere matũra-inĩ. Kaunti cia Kirinyaga na Murang'a nĩ kaunti imwe iria itogeretio nĩ murugamiriri wa bajeti nĩ ũndũ wa kũhũthĩra kĩgĩna kĩingaingĩ uthii-inĩ wa na mbere.
Rivoti ya murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakango ihithuritie mieri-ini 3 ya mbere ya ukinyaniria wa bajeti thirikari-ini cia kaunti kwambiriria mweri wa mugwanja nginya wa kenda. Kaunti 20 gatagati wa 47 itinagaira mibango ya uthii wa na mbere ona ndururu. Kaunti iri ciothe irahuthirire ciringi bilioni 55 thiini wa mieri 3. Kigina kingi gigithie urihi-ini wa mishara kuria ciringi bilioni 43.7 irahuthikire. Ciringi bilioni 7.8 irahuthikire kurugamirira mahuthiro ma o muthenya ma kiwabici. Irire mibango ya ukuria irahuthirire ciringi bilioni 3.7 kaunti-ini ciothe. Hamwe na kaunti iria ihuthirite kigina kia ukuria wega ni hamwe na Mandera kuria milioni 260 irahuthikire. Machakos kuria milioni 250 irahuthikire. Kaunti ya Kitui kuria milioni 220 irahuthirirwo, na kaunti ya Kirinyaga kuria milioni 201 irahuthikire gukinyaniria mibango itiganite ya uthii wa na mbere. Oho kaunti ya Isiolo irahuthirire milioni 191, nayo kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata irahuthira milioni 181 ukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere, na kaunti ya Makueni irahuthira milioni 179. Kwa muhano, rivoti ya murugamiriri wa bajeti yonanitie thirikari ya kaunti ya Murang'a irahuthirire milioni 20 mubango-ini wa Murang'a Youth Service uria ukuhuthira milioni 119.5 iria ibangirwo bajeti-ini. Ciringi milioni 40 irahuthikire thairira-ini ya indo itiganite cia urimi iria iraheanwo ni thirikari ya Murang'a, kuria mubango uyu ungikarika ugukorwo uhuthirite milioni 195. Hindi oyo mubango wa uheani wa bataraitha kuri arimi uhuthirite milioni 29 kuu kaunti-ini ya Murang'a, nuthu ya mbeca iria mubango uyu uthukiirwo bajeti-ini. Hamwe na uguo, thirikari ya kaunti ya Murang'a no ihuthirite milioni 81 mubango-ini wa uheani wa mbegu cia mbembe cia kuhanda. Riri thirikari ya gavana Kang'ata itanyite kuhuthira milioni 162 mubango-ini uyu. Hindi oyo thirikari cia kaunti ironganirie igoti ria muigana wa bilioni 13 thiini wa mieri 3, kuria Kiambu ironganirie milioni 920, Murang'a irongania milioni 210, Nyeri irongania milioni 263, Nyandarua irongania milioni 118, na kaunti ya Kirinyaga irongania ciringi milioni 139. Murugamiriri wa bajeti oritie thirikari cia kaunti kwirutaniria ugani-ini wa magoti niguo ihote gukinyaniria matanya hamwe na kurugamirira mibango itiganite ya kaunti. Hamwe na uguo, kaunti ithiete na mbere kuhuthira kigina kiingi marihi-ini ma MCAs guikara thi micemanio-ini, kuria kaunti ciothe irahuthirire milioni 290 thiini wa mieri 3. Kaunti ya Samburu niwe tongoretie hari marihi ma MCAs guikara thi micemanio-ini, kuria OMCA arainukia ciringi 105 o mweri. Kaunti ya Nandi niyo irumirire kuria OMCA arainukia ciringi 104 ari marihi ma guikara thi micemanio-ini. Kaunti ya Tana River irumirire na ciringi 99 hari OMCA o mweri ari marihi ma guikara thi. Kaunti ingi iria ire na marihi ma iguru kuri MCAs ni undu wa guikara thi micemanio-ini ni hamwe na Bungoma, Kisumu na Marsabit. Girifotera Inoro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Munene wa borithi Douglas Kanja ni erire a Kenya ati bururi-ini murangire uria kwagiriire kimera-ini giki gia thiguku na matigubatara kwihuga riria maragena ituri itiganite ukongweri-ini wao. Kanja uria waritie hindi ya kuruguria mathomo ma makurutu 5,000 thukuru-ini wa mathomo ma borithi wa Kiganjo kaunti-ini ya Nyeri no ahithuritie ati gikundi kia maabitha aria marihuraga faini a Kenya thutha wa kuna mawatho ma barabara nikirikitie kwambiriria wira wakio. Kamau wa Mwangi ena ndeto ici makiria. Akenya magithagathaga kuhunduka na mucii ukungweri-ini wa mabura ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru. Munene wa borithi Douglas Kanja ni athiete na mbere kurutira mukana matereba aria megukorwo mari barabara-ini thiguku ino wa kurumira mawatho ma barabara uria kwagiriire.
akiaria riria ekuruguragia mathomo ma makurutu 523 thukuru-ini wa mathomo ma borithi wa Kiganjo kaunti-ini ya Nyeri. Kanja ugite ona maabitha aria marari rutha ni marikitie gucoka wira-ini itemi-ini ria gutigira bururi ni mugitire wega Kenya magikuruhania na mambura. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. And at this juncture, I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. No ahithuritie ati maabitha aria megukorwo makinyitania na rwonge rwa igoti mabarabara-ini kung'ethania na aria marauna mawatho na njira ya kumahe faini cia hau ni mambiriirie wira itemi-ini ria kunyihia mitino iria yambiriirie kumira. We are going to have courts actually distributed into several areas along the major arteries of roads in the Republic of Kenya, so that we can actually be able to deal with all those, who are going against the regulations, traffic regulations, instantly, to act as a deterrent. Makurutu 10,000 aria meriga kuoyo meguthoma mieri 9 mangigakinya kuhumbwo thumbi. Kanja akiuga gikundi giki nikio gikurehe uthio mweru wa ruhonge rwa borithi, mathomo mao magikuruhania njira cia kung'ethania na wikinae wa kiriu na uria wa nenda-ini na makiria kunyihia mwanya uria ukoragwo ho gatagati ka borithi na muingi. You will be dealing with Gen Z, you will be dealing with artificial intelligence, you will be dealing with social media. Those are the things that we expect you to navigate very fast and understand. Yours is not just about the job. You have a responsibility to be part of the change. You are joining the National Police Service in the middle of reforms. So you are joining us as reformist police officers. Ando-ini ha Inooro TV kuma thuku-ini wa mathomo ma borithi wa Kiganjo kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Kamau wa Mwangi kuma kaunti ya Nyeri ni undu wa riboti yo yaku iria igutoirwo mukare mbere mohoro-ini maya ma Inooro hwaini. Kila kitu kibao na discount kibao. Hii festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas ni ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited ni marakwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangia ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas.
no na kuri oguo ri ni ngoda kumuririkania ati Jesu aciarirwo muharati-ini magite kundu maria mwagiteithikira kuri hindi kinyaga ugakona bata wa kindu muno ukaga ni tondu ciothe cioirwo tene na niguo ndukane kore handu ta hau ri baya buroti yaku mwena wa kithioko eketanathira buroti cine cia 50 by 100 Jihorupa beka ithano kuma barabara ya Thika Garissa highway thogora o buroti ni 145,000 ukatugucokeria ciuria ciothe ungikorwo wina cio ofici-ini itu Eastern Bypass iguru wa Naivas ya Kamakis third floor room T7 0704 000 111. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarire murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega nĩ twacokereria na tũrĩ hamwe mũno mwĩroreri. Kaunti ya Nairobi kwĩtũkĩra Governor Johnson Sakaja nĩ hĩtũkĩtie watho uria urahe atumia rutha rwa thikũ 2 o mweri makĩria rĩrĩa marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri. Ũhoro ũyũ nĩ kumana na mathĩna marĩa atumia mageragĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Sakaja oigĩte atacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo gũthaitĩra atumia kuona makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa aruti wĩra othe a Nairobi nĩ atumia na harĩ aya makĩria ma 80 kana makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 nĩ magumagĩrwo nĩ mathĩna hĩndĩ ya ihinda rĩrĩ rĩa mweri. Mũcirithania wa igoti nene Martin Muya nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa magiritanĩte na cira wa kũra kwa mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri Mwenda Bijiwe matiga itherũ thutha wa munene wa borithi Douglas Kanja na munene wa thigari cia DCI Mohamed Amin kwaga gwĩkinya igoti-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Anene aya erĩ arĩa mararũgamĩrĩirwo nĩ wakiri wao Paul Nyamodi na afithaa ũngĩ wa ũthuthuria marabatie gũka gũtarĩria kũrĩa Bijiwe ũrĩa worire mĩaka 4 mĩthiru arĩ kuona kwĩrĩkanaga nĩ kũnyitwo nyitirwo mĩgwate. Nyina wa Bijiwe orĩtie igoti rĩrute watho maikio ngono ihoya rĩrĩa wakiri Nyamodi areganĩte narĩo akiuga matiakinyĩirio thamaji cia igoti na atĩ afithaa wa ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo na cira ũyũ no ahote gũtarĩria harĩa maũndũ makinyĩte. Igoti rĩathanĩte atĩ mĩena yothe cira-inĩ ũyũ ikinyanĩrie maratathi marĩa magĩrĩire na kũrarĩria gĩikaro kĩngĩ mweri 23 mwaka ũkĩte wa 2026. This is a court of law and the directions and orders made by this court are not just mere suggestions, my lord. So we tend to bend this law, my lord. And these offices are guaranteed by the constitution that we are abusing it at the same time. My lord, the mother to the first applicant has been crying ever since 2021, my lord. It's a straight up forward matter. The officers in charge ought to give answers. And my lord, when you made the directions for the attendance of the second and third respondent, you had not had the opportunity of hearing the status of the investigations that have taken place pursuant to 2 missing persons reports that were made in respect of the
first applicant. Endeavor kindly to resolve this issue of I won't call it murder, of disappearance of this one of us. Let's not play games. Kindly. Well noted, and most obliged. Thank you. Athurimi a ithurano hamwe na ikundi cia kuhuranira ihoto cia umundu gitaru-ini kia Afrika ni morĩtie atongoria a komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ kwĩyeheria, makiuga komishoni ĩno ĩroneka kũrũmĩrĩra uge wa atongoria a thirikari ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kwaga waragania wa ithurano. Maya mokĩte thutha wa ngahĩha na ũheani wa mahaki kuonekana hĩndĩ ithurano nini iria cirĩga gũtabanio. Maina wa Kĩhara ũkanatia handi ũtũhende toici wega. Athurimi a ithurano hamwe na ahuranĩri a ihoto cia ũmũndũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ kwĩyeheria harĩ komishoni ĩno angĩkorwo matingĩhota gũtabania gĩthurano na njĩra ya manawaragania na kwĩrĩra Kenya gĩthurano gĩa thayũ na kĩhoto rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩharĩria gũkarika ndebe-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. Right now they have been appointed by political parties, maybe out of whatever reasons that have been used to appoint them. But once they acquire that office, they are protected. That office is a protected office. They must be there to defend the nation of Kenya. And if they are not able to defend the nation of Kenya, using that position, they should quietly resign and allow other people who are able to do it to come and take office. Magitongorio ni uria wari muikarĩri gĩtĩ wa komishoni ithurano na mĩhaka ABC Isaac Hassan maugĩte ithurano nini iria cirĩga gũtabanio mweri mũhĩtũku cihũthĩkĩte ta gĩcicio gĩa kuonania ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩhana ta mabũrũri marĩa matabanĩte ithurano nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ica ikuhĩ ta Cameroon, Guinea-Bissau na Tanzania makiuria komishoni ya ũthingata thayũ gũtabania ũthuthuria wa ngahĩha iria ciatumũkire hĩndĩ na thutha wa ithurano nini. National Cohesion and Integration Commission needs to be appointed as soon as possible and should take urgent steps to start acting on this hate speech. Gũkĩrĩa ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gũikara ũrĩ ritho na gwĩthema kũhenio nĩ ateti na kũgwa mũtego-inĩ wa gũthura ateti kumana na kabira ciao igweta kana maki ũndũ ũrĩa ũkũmaiga hatĩka-inĩ ya ũtongoria mũũru nginyagia gĩthurano kĩngĩ kĩnene gĩtabanio. We are struggling because particularly in Kenya the political class are obsessed with mobilization on the basis of tribe. So it is not issues. Your typical Kenyan politician will talk about health, education, all those things that are nice to the ear. But when all is said and done, power is sought for personal benefit. Oho maugĩte nĩguo bũrũri wa Kenya kwaga gwĩkora harĩa mabũrũri maya mekorete no nginya honge cia ũgitĩri na nyitite mĩothe kũnyitanĩra na kũruta wĩra wao wa gĩgatiba nĩguo kũraga ndamathi ya ungumania na ũkabira iria ikoretwo mũthingi wa ngahĩha mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano. We have the monopoly of knowledge and wisdom so that the constitution is undermined on a daily basis. And if we continue to do so, history is consistent. The country pays. Because when politics stumbles, all of us, mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Giribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngwatanĩro cia ahunjia kuma kaunti ya Kiambu nĩ maumĩrĩte kũmenereria bunge ya bũrũri nĩ ũndũ wa kwendekithia watho wa kũramata makanitha. Ahunjia aya nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda igoti rĩrũgamie kũhĩtũkio kwa watho ũyũ. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu. Ahunjia na atongoria a makanitha nĩ maumĩrĩte kũmenereria rĩendekithia rĩa gũtungwo kwa watho wa kũramata makanitha. Kari ena mawatho na ena njĩra nyingĩ mũno cia gũtũma andũ maikaranie na thayũ. Twakĩũria thirikari irute wĩra wayo nake Ngai arute wĩra wake nayo kanitha ĩrute wĩra wayo nĩgetha o mũndũ arute wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai na ahetwo nĩ katiba mũno na nĩ ratũhinyĩrĩria twĩta ahunjia twĩta aikaria bũrũri ũyũ tondũ nĩ tũrĩ na wĩyathi wa gwĩka public participation na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya National Gospel Ministers Alliance Stephen Idsho. Ahunjia aya marauga nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia gũtungwo kwa watho ũyũ, makĩenda kwĩra matakũringana na ngwatanĩro ciao. Katiba ndĩarũmĩrĩirwo na mũndũ ũgwĩtwo Mũngatana atwara biru ĩno ndĩrĩ na public participation. Watho ũyũ nĩ ũreganĩte na katiba na nĩ ũhatĩrĩirie kanitha mũno, tondũ rĩu gatikinya mbeca iria ihũthagwo gũkũ nĩ kũrĩ ũkaga audit kuma gwĩ commission iyo ya religious affairs, mageka audit ya mbeca iria ciahothwo cia tithe iria ciaheanwo, na nĩgetha kanitha ĩno ituĩke atĩ nĩ rĩrĩhaga igoti. Ahunjia aya no maranyita mbaru ngwatanĩro ya makanitha NCCK ĩrĩa yathĩte ahunjia kwaga kũhũthĩra kanitha ũndũ ũmwe na nguo nyamũre cia kanitha ũteti-inĩ. Let them not be given prominent position. If they give money, let them give just like other worshippers do. They put it in the basket and they should not be declared with fanfare and ceremony. And also when they want to speak, let them speak outside the church, not on the platform or the pulpit of the church. Rĩu nĩ marenda mũingĩ gũkuruhanio wega rĩrĩa bunge marenda kũhĩtũkia watho o wothe, makĩorota thirikari nĩ kũhũthĩra icoka ciayo gũthing'ĩrĩria na gũtindĩkĩrĩria mawatho kũhĩtũkio. Katiba gĩtĩo na ndĩrahe igoti gĩtĩo. Igoti no rĩngĩtua ũndũ mekaga ũrĩa marabangĩte megwĩka. Ona mero katiba yugĩte ũũ matiretigĩra. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩũru na bũrũri witũ wa Kenya na nĩkĩ President Ruto wonire ũgĩtigana na andũ magũteithirie handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCA nĩkĩtie ihoya kũrĩ igoti akĩenda rĩteanĩrie watho wa igoti ũrĩa atongoria erĩ atũgĩru a kanitha ũcio mathitangĩirwo kwagarara. Arauga Benjamin Njoroge ũrĩa nĩwe mũthitangani cira-inĩ ũyũ ndarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ wa PCA rĩrĩa athire igoti-inĩ na kũheo watho ũrĩa Moderator Thego wa Mutahi na Robert Waihenya monekete magararĩte. Muthikabu umwe kanitha-inĩ wa PCEA nĩikĩtie ihoya kũrĩ igoti akĩenda gũteanĩrio kwa watho ũrĩa mũcirithania Stella Mutuku atuĩte atĩ atongoria a kanitha ũyũ erĩ Robert Waihenya hamwe na Moderator Thego Mutahi mena mahĩtia ma kwagarara watho wa igoti. Moses Ndegwa ũrĩa nĩ muthikabu wa kanitha wa Mũgũga na Moderator wa Presbyterian oyo ya Mũgũga arenda kuruhania cira-inĩ ũyũ, akiuga Benjamin Mburu ũrĩa nĩwe mũthitangani cira-inĩ wa wagarari wa watho wa igoti ndarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa PCEA hĩndĩ ĩrĩa athiaga igoti-inĩ tarĩki 3 mweri wa kana mwaka mũhetũku, na ũguo ndarĩ na kĩhoto gĩa kĩwatho kũmathitanga. Rĩu Ndegwa akiuga kuona Mburu agĩthiĩ igoti-inĩ augĩte nĩ mũrũmĩrĩri, igoti rĩtingĩakinyanĩirie itua rĩrĩa rĩatuire tarĩki 26 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Atongoria aya erĩ manyitĩkanire na ihĩtia rĩa kwagarara watho wa igoti rĩrĩa rĩathanĩte kũrũgamio gwa kwĩhĩtithio kwa Nderitu Ndumo ta mũtongoria wa kĩgĩna kanitha-inĩ ũyũ. Cira ũyũ ũgacoka igoti-inĩ mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya. Kũringana na gĩkundi kĩmwe kĩa mandagĩtarĩ kuma Juja Kiambu, namba nene ya andũ arĩa arwaru mwena ũcio mena mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru hamwe na ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩu aikari a Juja nĩ marorio magĩrithie mĩrĩre yao hamwe na gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda gũcekwo. Moses Gige nĩ aratarĩria. Makĩria ya andũ 3,000 nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti ũtarĩ na marĩhi mwena wa Gashororo Juja, na kũringana na mandagĩtarĩ arĩa maratabania ũtungata ũyũ, andũ aingĩ a Juja maronekana mĩrimũ ya mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru. We have discovered that lifestyle diseases are some of the things that are really ailing the people of Juja. These include diabetes, hypertension, and the other thing that we have discovered is, because we have been running a mental health clinic, is that substance use, depression have come up in this among the population,
and those are some of the things that require good health-seeking habits. Aria mamukirite utungata uyu makiuga andu aingi marwaraga no makaremwo ni guthie thibitari ni wagi wa mbeca amu ona angikorwo ni mathukuma ciumaga moko ithiete kanwa. Ici medical camp ni irateithia biũ tondu nona thaa ici guthie thibitari dawa ciina goro, alafu nona utari omeko kwina andu matari registered at SHA ndio ke ala rutani registered no ndarigitwo ni nduragwo ni maguru maguru ndakiguthitwo ni ngari no thina uria nduragwo ni nduragwo ni nda haha muno nda ya haha piu ni nduraga na kosa ni nduraga piu nginya karemwo ni kuinamirira riu nikio ndoka guku nigetha nyoneka no thimo kana njiro thina wakwa niki andu ni maikaraga micii tariu kwike mwana ndatiga mucii gitura kukia my sister ni ndakire goka kegetina thia ndakioka tuthima guru ni ndirete mwecimu ndiramuhurire ya thimu ndamuhendura mwana ke uturaga haha githori giturake ruru magaka ya koko tungumura atuke aja ndai na thia ndamwa tuthie ningukuria ya guthi hau ikiria tukinya ki ndamutiga mucii ni kumana nao thirikari uritio kwagirithia utungata wa ugima wa mwiri na oho gutwaraga utungata uyu hakuhe na muingi. Tungienda kuria thirikari na kihoto kinene methe kana memenye uria makuhota ukinyira andu acio me mashinani tondu dispensary tatuge guku Juja citikuhiriirie andu ciharaihu muno na andu ni maraga nginya mbeca ciao cia fare cia kumatwara thibitari dispensary-ini icio koguo andu makarwarira me mucii. Ino ni ceceni ya Inoro TV Gashororo Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ wega mũno Moses Ngige kuma Gashororo Juja kaunti ya Kiambu nĩ tondu wa riboti yo yaku ya gũtũguna. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu tita gũkũ kumagwo. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ni wihariirie gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia Health Records na IT unyitirire urigiti na kothi ya Healthcare na uhonie na kothi ya Health Service Support. Tangikira maundu ma hi na hi wina umenyo wa Orthopedic Trauma Medicine ucenjie miturire na kothi ya Community Health urehe ugaruruku na kothi ya Social Work na Community Development wiyandikithie oreu. Tibbs College, the highway to future success. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Nĩ wega tondũ nĩ twacokereria thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ thingatĩtwo kũhũra njeki mũthako wa ndati nĩguo gũtigĩrĩra ngumo ya mũthako ũyũ nĩ yambatĩra. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ amemba a irabu ngũrani cia mũthako ũyũ kaunti-inĩ ĩno hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano gĩa gũcaria mũthaki mwega wa mwaka ũyũ mwena wa Naikuru. Mwandĩki witũ kuma Naikuru nĩ Robert Wamaina na arĩ na ndeto ici makĩria. Kirabu kia muthako uyu wa ndati kia Royal Spring ya gũkũ Naikuru nĩkĩo kĩrathaganirie mbĩtĩka ici cia kũhinga mwaka, mbĩtĩka iria iragucĩrĩirie athaki makĩria maigana rĩmwe kuma ituri ngũrani. Matukũ ma tene nĩ twaiguaga andũ metagwo Robert Girigasha, Mũnyui na acio angĩ, na nĩ twendete mũno kwĩrorera ndati ĩno thĩinĩ wa TV kũrĩa tuonaga TV. No ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũgĩthira, no ndati nĩ ĩcokete na mũrurumo mũnene. Ndati ti yake ti ya mirebi ule yari tene. Ndati ni muthako mundu uri urathie murimo tocio waigua ona angĩcindo ciothe ena milioni cigana igĩrĩ ni mũrĩu ũrĩkũ ũngĩtũgogora arote milioni igĩrĩ hakuna. Athaki makĩrahĩra kwambatĩra gwa ikĩro na ngumo ya mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga athaki aguo nĩ manjĩtie kũhĩtahĩtanĩra nja wa bũrũri kuona amemba erĩ ya kĩrabu gĩkĩ nĩ mathiĩte gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya kũnyita itemi macindano-inĩ ma kĩmabũrũri. Athuri tigai kurio ni stress, muikarage muci munyitegwo ni maundu ma meciria, wina cukari wina ki nduri no ndungihota kwikira ndungitengera ndukenda tini. Ona ithuĩ tũrĩ ahonoku, niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ mũthuri wa kanitha na nĩ nyendete ndati. Wa ndati ithuĩ ta Royal Spring twĩna arata ahũri biashara arĩa matũsponsorana na matũheaga mbeca nĩgetha tũhote kuhost. Darts nilianza miaka 3 iliyopita na nilianza tu kimchezo. Hii ni game ambayo nimekuwa nikitamania tangu kitambo. Nilikuwa naona mandugu zangu wakicheza but walikuwa wanatuambia hii ni game ya wanaume. Lakini nilipogundua kwamba kumbe hii game ni mzuri, ni ya wanawake pia, nikaona pia nikawajoin. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nene na thirikari cia wathani wa matũra nĩ ithingatĩtwo kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ nĩguo ũgĩe na ngumo makĩria na kũgĩe na ngũthi cingĩrirũkia bendera ya Kenya nja wa bũrũri. Ĩkĩranibia mathako-inĩ gũtirĩ mbia icio na mwatinda mũkĩũrũria gũkũ na ciugo cia empowerment itirateithia. Turenda youth ĩno ĩ gũkũ ĩkonia atĩ mũthako wa ndati no ũthiĩ na mbere. The biggest threat ĩrĩa tũkoretwo nayo Kenya, both counties na national government, ũrĩkĩra mũndũ ndarĩ history ndarĩ ikia ndati teno, reke ministry ciheagwo rĩrĩ andũ arĩa mena history. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thagio mũno Robert Wamaina. Riboti ĩyo yaku kuma Naikuru nĩyo yatiriha mohoro maya ma Inooro hwainĩ. Mwĩroreri thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ, nĩ tũgũcoka ona cihanda thaa 3 nĩ tondũ wa mohoro mangĩ ma Inooro thaa 3, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkorwo na mũgeni gavana wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, mwaria na njĩra ya moko etagwo Liz Wangari, na ngũgũtiga wĩciragie ciugo ci haha.